Akenya mena ciũria nyingĩ ciĩgiĩ rori ĩno ĩrĩa ĩroneka barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere yerekereirio kuma gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombasa KPA, Akenya nĩmahetwo notithi kwĩ mũrigo megũkorwo magĩcemania naguo bara mũnene ũtarĩ wa kawaida na magĩkorwo mategũkorwo na hau o yothe. O harĩa rori ĩyo yahĩtũka andũ maratiga maũndũ mothe magoka kũmĩrorera. Akenya mwena wa comment section mwena ũrĩa wa Facebook nĩmakomentire na makiuga ũũ. Hena Anthony Wanyoike akauga atarudi Nairobi lini nione, nĩ kuonania Wanyoike nĩ mũhĩtũkire. Hena CJ Karis akauga kana nĩ ihiga rĩrĩa twĩragwo rĩagĩrirwo Sayuni rĩa kũmemenda ndũrĩrĩ. Hena Jane Mwangi akauga wenye wameiona leteni ushuhuda, hii ni nini imebebwa. Hena XT Nyambura akauga Wilson Derango Dirango tokea Ruto ujionee hii. Hena Shalon Zamina JM akauga maya nĩmo magegania na itua-nda iria ciarathirwo no Jeremiah. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.